Mututhuko wa homa ya COVID-19 uhaguranĩtie ũtonga wa mabũrũri matiganĩte na ũgacokia thĩ wonjoria wa thĩ ng'ima na njĩra ĩtarĩ yonekana kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Umenyo atĩ bũrũri wa Kenya waya gũkorwo wetereirwo nĩ igũtha rĩrĩ ihinda-ini rĩtarĩ kũraya nĩguo tũmĩte thirikari ĩtie ũteithio wa sekta itiganĩte iria itirĩrĩire ũtonga wa bũrũri kũnyihia hathara ĩrĩa ĩngĩtumũka. That's what we wanted to tell you, Your Excellency. Atongoria matiganĩte a rũhonge rwa bengi magĩte kambu ya thirikari moigĩte atĩ mũndũ wothe wĩna ngombo na arekwĩra atĩ mũtuthuko wa homa ya COVID-19 nĩ ũkũhutia mũrĩhĩre wake wa thirĩ o wothe wa bengi angiunanĩra njung'wa na bengi yake, mawatho na mĩkana ya marĩhi nĩ kũregerio. Specifically, the personal loans, banks will review requests by borrowers to extend their loans for a period of up to 1 year. Even for SMEs and small enterprises who perhaps their goods have not arrived on time, the banks will be able to buy. So what I'm asking all our customers for the bank is to reach out to any of the institutions that they bank with today to get the relief to get their business that is running. There will be those who unfortunately may be forced to take half pay or may be forced to be laid off for a period because hotels are empty and so on and so forth. So again, your understanding in helping those Kenyans overcome any hardships that they may have as a result of that, again, is something truly appreciated. Gavana wa bengi nene Ndagĩtarĩ Patrick Njoroge nĩ akindĩrĩte atĩ mbeca cikoragwo na ũgwati wa gutheremia germs na virus, na tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩhũge, atarĩte akenya mahĩmbĩrie ũtaaramu ũngĩ ta wa kũhũthĩra thimũ gũtũma mbeca, kũrĩhĩra indo na motungata matiganĩte, o magĩthugundaga njĩra ingĩ cia kũraga germs iria ci mbeca-inĩ. All cash that will be coming out of banks will be quarantined for at least 1 week. So that is more than enough time for the virus to become inactive. Gũtigĩrĩra atĩ mũthiũrũrũko wa mbeca gũkũ bũrũri-inĩ ndũnathiĩ thĩ, bengi nĩ ciĩtĩkĩrĩtio kwambatĩria mbeca iria mũndũ angĩhũthĩra o mũthenya kuma ciringi 70,000 nginyagia ciringi 150,000 na kũgitĩra akenya arĩa marutaga mbeca nini akaunti-inĩ ciao cia bengi na njĩra ya thimũ nĩ macehũrĩirwo mbeca iria matinagio. Kambuni cia thimũ cinyitĩrĩire atĩ mĩhang'o yothe ya marĩhi kana gũtũma mbeca ya thĩ wa ciringi 1,000 ndĩrĩtinagio mbeca ingĩ cia igũrũ. It is criminal for you to really use an unfortunate situation to enrich yourself. So please, when it comes to hand sanitizers, when it comes to food, when it comes to goods and services that people need, I am appealing to all our business fraternity, act like our friends in the banking sector have acted today. Thirikari ĩranĩire atĩ maya no makinya ma mbere harĩ kũgitĩra bũrũri wa Kenya no ũtonga waguo ndũkahagũrwo nĩ mũtuthuko wa homa ya COVID-19 na gũthiĩ na mbere mũrimũ ũyũ watuĩka kĩihũ kiumbĩkĩirwo bũrũri wa Kenya. Thirikari yugĩte atĩ no ĩgũbatarwo gũtacũkia makinya mangĩ marũmarũmu. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ thingira-inĩ wa Iregi, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.